Kuma Karago wa Muraya eyumiria na gukorwo akiheana rugano rwa status ya Dennis Mutara na gikorwo akiuga ati ni ahinyiririkite kindwari na kogwo ni akoretwo agifatara kurigitwo thini wa thibitari undu uria magikorwo mukiona Karago agithie na akimuya na akimutwara thibitari kuri agikoretwo agitangikirwo no na nyinge akirigitwo and after that ni njui ni mukoretwo mukiona all sort of things kirwo guku thini wa nende ni cia ukinyaniria uhoro wegi ndwari ino ya Dennis Mutara o mundu agiuka na version yake angi makauga ni moe kiria kiriaga Dennis Mutara marito magikorwo makigwetwo gukirikana ni ngania wa muingiriria ngaku na maundu mangi maingi na undu ucio ti undu koreto ugikenia Karago wa Muraya na agikorwo agithaitha arata ake na gukorwo akimatara na kumera ati angikorwo mundu no ende gutura na thayo na gikeno ni makorwo magitiga kuiganirira kigenyo tondu maundu maria marerikana ni maundu matari na uma na uma uri kwi Dennis Mutara uria atari aria nikigikoragwo gikimugia kana uhoro wigie ndwari yake oroho Karago ni agikorwo akiuga nionete mateta ma andu makiuga ati mathie kuria thibitari matiragitikirio gukorwo makiona Dennis Mutara na akorwo akiheana gitaririo kiega na kuga family ni irari na giikaro ni irari andundu na maragikorwo makiuga kwa ihinda riri gutiri na bata wa andu gukorwo magithi makiona Dennis Mutara due to reasons iria atanagikorwo akiheana na auga ona gutiri na bata wa gukorwo akiheana reasons icio thini wa nendeni cia ukinyaniria undu uria wagikorwo ukirekererio ni Karago hwaini uyu wa umuthi ni undu uria ukoretwo ukimukenia muno no undu wagikorwo ugitiga andu maria kenu muno kuona ati ni akorwo agicokeria Dr. Bishop JJ Gitahi ngatho gukorwo ati ni akoretwo agitwarithia Dennis Mutara thini wa uhonokio wake na agikorwo akiuga mundu uria andu marakoragwo magikuwira ati ndoi ngai kana ndendete ngai muthenya wa umuthi ni agikorwo akiuga ati ni ara declare ngai niwe muhonokia wa ngoro yake na ndeto ici nicio Karago agikorwo akiandika the best feeling ever when you hear the person that many have been accusing that he don't love Christ declaring him as his personal savior asante sana Dr. Bishop JJ Gitahi you are a wonderful father to many Dennis Mutara you are blessed nicio nicio ndeto iria Karago agikorwo akirekereria kuonania ati Dennis Mutara ni muhonoku na niendete Guy. Thank you guys for watching. Hagikorwo ni rita riaku ria mbere ndugakiriganwo ni kuhit the subscribe button. Aria maragicokereria ringi ni ndimwendete tukorwo tukionana ringi in the next video.